Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri Kĩrũgũya nĩkuo tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrugũrĩtio na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtwarithio mathukuru-inĩ mothe ma kothi cia moko Kĩrĩnyaga. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Kĩnyua Mũtugi na abithaa mũnene wa marĩa matũrigicĩirie Morini Muthoni maugĩte atĩ ayuthi nĩmeranĩire kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩenda kũhanda mĩngũrwa milioni 1 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. His Excellency President Dr. William Samoei Ruto hamwe na mũgathe Governor Anne Waigũrũ ũhoro-inĩ wa make sure atĩ nĩ twahanda mĩtĩ, nĩ twathondeka marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega rwa bũrũri witũ. Nĩ tũrageria kuona atĩ ona arutwo aitũ gũkũ Kaitheri na kũrĩa kũngĩ nĩ moyo ũndũ ũyũ na kinyi na mawĩkĩra meciria-inĩ na njĩra-inĩ ciao cia mĩkĩre ya maũndũ. Muthoni augĩte atĩ mena itanya inene rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũcokereria ũramati wa marĩa matũrigicĩirie kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ta county target itũ nĩ kũhanda mĩtĩ milioni 1 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa tugaga the financial year mwaka wa thirikari, na kuma rĩrĩa mũgathe president oire gĩtĩ nĩtũhotete kũhanda makĩria ya milioni 1.2 trees na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Tabarĩra ĩno ĩnyitanĩirwo nĩ arutwo a university na arĩa thukuru cia kothi cia moko. Nĩtũkire kũhanda mĩtĩ nĩgetha to make sure mazingira maitũ nĩ mega na to make sure in future ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩku ĩtĩgũkwa ĩku na nĩtũroria nginyagia mũingĩ utake advantage ya mbura ici ĩno yurĩte. Tuna target ya mĩtĩ 1,000 per every school ĩrĩa tũgũthiĩ. Maugĩte atĩ magũtigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ milioni 1 nĩ gĩakinyanĩra na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ kĩbarũa kĩnene kwao nĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩno nginya ĩnenehe. Na koguo rĩrĩa arutwo aitũ mara participate thĩinĩ wa kũhanda mĩtĩ nĩ marateithĩrĩria gũthondeka environment ya thukuru witũ na no tũrama encourage apart from kũhanda mĩtĩ gũkũ thukuru ona macoka kwao mĩciĩ makahandaga mĩtĩ nĩgetha ĩkahota gũthondeka environment. Mĩtĩ nĩ tũrendaga kuma mĩtĩ kuma 500 ĩrĩa twatuĩkaga kũhanda mũthenya wa ũmũthĩ, na sana muhimu wa mĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrahandwo gũkũ nĩ gũtuĩka ya gũkorwo nĩ ĩratheria rĩera ritũ cukuru kuna ũgemu wa cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaitheri Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.